gakunyita ugeni thiini wa direct itu tukigira imwe kwa imwe thiini wa direct muthenya wa muthi ndakura tukwariria uhoro wegie mirimu iria yumanaga na miikarire iria turaikara muthenya kana mirimu iria irehagwo ni kiria turaria maundu maria tureka oro muthenya magacungiria tukorwo turi na mirimu kioguo muthenya wa muthi turariria uhoro wegie mirimu ya miikarire iria tuikaraga oro muthenya mugeni witu muthenya wa muthi ni mutaramu wegie miikarire o undu mwe na mirire ritwa riake ni Lucy Nguma Dina hetia. Mareto ni bore bakome marito Lucy Nguma. Nguma. Lucy Nguma. Thank you muno netwake na ndu wa kwa Inoro TV. Nigetha ututari ohoro wegie ni mirimu iri kwino hihi yumanaga na miikarire na ni miikarire iri kuno ukoro hihi ni guikarira uguo giti wako ndiraikara na njira iria yagirire. Na no twenda wambe ugeithie erorire Inoro TV. Ni ndamugeithia na ni wega ni guthikiriria uhoro uyu tondu fiu undu uyu ni urehete thina bururi uyu na heva tatumenye niki tungihota gwiteithia nakio nigetha mirimu ino itige gukorwo ikingihite uguo. Thank you muno. Hedi tukaigwa uhoro wa mirimu iria yumanaga na miikarire kana aria makigwa githungu muno no tuge lifestyle diseases hi turari uhoro wa mirimu iriku ni hakuhi mirimu yothe ti mirimu mingi itarehagwo ni lifestyle tondu ona kungikorwo murimu hihi ndumanĩtie na lifestyle ni ongagirira murimu ucio riu ukeha muno na tukiaria horo wa lifestyle hari maundu manana ingienda kugweta tondu maita maingi andu meciragia no irio tu na kana hihi uria hihi mundu agikomaga no hari tundu ingienda kugweta lifestyle ikoragwo ungienda kumenya lifestyle fiu ni kie kibatie gwiko wega nigetha mirimu yo ndikae gukorwo ikinyita andu no nginya irio njega no nginya irio irugwo wega no nginya irio ireo mathaa maria mo na no nginya irio icio ikorwo ibaciriirwo na njira ati mundu aracagura akimenyaga na meciria make ati irio icio cirateithia kii hau ni irio hari handu hangi ningi andu maikaraga makiriganagirwo kana hihi matiui na ni mai andu aingi matinyuaga mai na mai ni mabatie kunyuo na manyuo mathaa maria mabatie kunyuo na manyuo kiasi kiria kibatie gukorwo gikinyuo undu ungi ni gwika exercises exercises no nginya ciiko aria makiri na migunda ni marime uria wina nyumba ri ni athambie nyumba yake hari undu ungi ningi wa bata niguo tariwa andu aingi hihi aria makoragwo mandikitwo mawabici ri maticamanagia na riua tondu mundu aingira wabici rucini akoimoro hwaini riua rakiruyanirwo o ndirica-ini na mwiri waku ungiaga gukorwo ni uracamania na riua niguo mundu akoragwo atari na vitamin D riu ningi waga vitamin D mahindi ni marehe thina hari undu ungi riu ningi hari undu witagwo guthima maundu mothe that is having a moderation ati kindu akorwo ni kiegari ona korwo no ukiri ndukarie muingi muno ona korwo no irio ri ndukarie nyingi muno ona korwo no gukoma ri ndukai gukoma muno ni twauma hau hari undu ungi ningi wa bata na ni riera andu maingira nyumba magatiga matirica me mahinge na niguo riera riri ingi na ritiguragwo he bata hindi ciothe watonya nyumba uhingure matirica nigetha riera riria rina carbon dioxide riria andu marahuhia thiini wa nyumba ri riume na nigetha tugie na fresh air undu ungi riu nyingi wa bata ni gukoma mundu ni abatie gukoma na ukome handu hena nduma na ukome mathaa maria magiriire na ukome na njira ati ndwambite kwirorera kindu gia gutuma thakame yaku ihiuhe ugithi gukoma tondu mundu ndakomaga fiu no hari ga secret nyendaga andu mamenye muno ati ungikoma mbere ya thaa thita cia utuku ri ithaa rimwe mbere ya thaa thita cia utuku ni undu mwena mathaa meri thutha wa thaa thita cia utuku koguo he bata ukome mbere ya thaa thita cia utuku kaba ukire tene au he maundu meri ugututariria tutanauma hau ni wamba wauga ati mundu agikoma no agatigirira akoma thiini wa rumu ina nduma niki giatuma akome nduma-ini gukoma nduma-ini ni tondu riri ni kuri kindu gitagwo hormones na hormones icio iria itumaga mundu mwiri uhote kuhuruka fiu ri itirutaga wira kwina utheri koguo nikio nduma ikoragwo yikuo ona ungikorwo no nyumba yaku na hihi uragikoma horia matawa
na korwo ndirica hihi nĩ mũthenya rĩ ũhinge curtains na ũkorwo na curtains ciĩna nduma ti gũkoma na kwĩna ũtheri mũingĩ tondũ ona mũndũ ndanogokaga biũ gũkoma mbere ithaa rĩmwe mbere ya thaa thita cia ũtukũ rĩ kwahanana atĩa na gũkoma mathaa merĩ thutha wa thaa thita cia ũtukũ kwahanana nĩ tondũ wa rĩrĩ ũrĩa mwĩrĩ ũmbĩtwo rĩ nĩ tuge ona ũngĩrora nyamũ kana tuge ngũkũ cirĩ mathaa marĩa ikomaga harĩ ũrĩa mwĩrĩ ũkoragwo ũmbĩtwo scientifically atĩ ũngĩkoma tene mwĩrĩ nĩ ũhurũkaga gũkĩra rĩrĩa mũndũ akomete thutha wa thaa thita cia ũtukũ kwoguo in terms of kũhurũka rĩ ũkomete ithaa rĩmwe mbere ya midnight rĩ tuge ũkomete ithatũ cia ũtukũ ũgĩkinya thaa thita cia ũtukũ rĩ mwĩrĩ ũgũkorwo ũnogokete ta mũndũ ũkomete mathaa matandatũ ti matatũ no ũngĩkoma after midnight ona ũgĩũkĩra rũcinĩ mũndũ akoragwo akĩigua ta atanakoma maita maingĩ kwĩragwo atĩ nĩ wega gũkoma mathaa maingĩ mũno makorwo me manana no matigakorwo me thĩ hihi wa mathaa ta matandatũ na angĩkorwo ndakoma thaa mũgwanja kana thaa inyanya no nĩ ndatigĩra mathaa matandatũ nĩ makinya hau no wega no nĩ wakĩmenya ũngĩgĩkoma thaa inyanya cia ũtukũ rĩ gũgĩkinya gũkĩa rĩ ũtheri nĩ ũgũkorwo nĩ ũkire na ona maũndũ maingĩ nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩka kwoguo kwĩna inegene na kwĩna maũndũ marekĩka mũndũ ndakomaga toro wa kũnogoka wega nĩkĩo tũrauga kaba gũkoma tene ũkĩre tene nĩguo mũndũ akoragwo akĩhota gũkorwo ena mwĩrĩ ũkũruta wĩra wega thengio watwĩra mĩrimũ nĩ hakuhĩ yothe ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ mĩikarĩre itũ no twende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ hakuhĩ mũno kũnyita mũndũ nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre mũikarĩre o ũndũ ũmwe na mũrĩre haya mũrimũ ũrĩa mĩrimũ ĩrĩa tũngĩgweta rĩ nĩ tuge nĩ kĩndũ ta gũteng'era thakame ĩyo nĩ blood pressure na tuge kĩndũ ta diabetes na tuge ona cancer nyingĩ mũno na tuge ona kĩndũ ta arthritis na tuge ona gout na tuge ona kĩndũ ta mũrimũ wa hihi kũgĩa na eczema maũndũ ta mau ũguo no nĩ tuge atĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũmbĩtwo atĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ mau twagweta mothe kũringana na ũrĩa maũndũ mau mabatiĩ gwĩkwo rĩ nĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩtanyitaga mũndũ as in ũngĩkorwo nĩ ũrwarĩte mũrimũ hihi tuge ĩyo twakĩgweta ndũngĩgweta o irio ciĩ wiki nĩ kwĩragwo atĩ 1/3 of the mĩrimũ 1/3 ya mĩrimũ ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ no ĩteithĩrĩrio nĩ irio no nĩ waigua ĩyo nĩ 1/3 nĩ hatigara na 2/3 ingĩ na 2/3 icio ingĩ nĩcio ngwendaga gũtarĩria wega mũno tondũ ũngĩaga kũnyua maĩ mwĩrĩ waku ndũhotaga kũruta wĩra ũtarĩ na maĩ tondũ ũririkane science ĩtwĩraga atĩ tombo waku rĩ nĩ 90% maĩ mwĩrĩ waku rĩ nĩ more than 80% maĩ rĩu kĩnyue maĩ ngirathi ĩmwe mũthenya rĩu nĩ wona rĩu mwĩrĩ ndũngĩhota kũruta wĩra na tondũ tũu tũngĩ tuothe ndagweta mũndũ nĩaga indo irĩkũ mũndũ agaga thĩinĩ wa mwĩrĩ agakorwo ena chances cia igũrũ mũno cia gũkorwo kinyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ngũcokera rĩngĩ njuge irio no nginya irĩo na meciria ndirauga irio na itanukwo na meciria ndirauga ũkĩrora irio ciĩ thani-inĩ rĩ no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ irio ici irandeithia na kĩ na irio ici irugĩtwo atĩa tondũ rĩu ningĩ ũngĩkĩruga irio ũruge ithire ihĩe biũ biũ rĩ hihi indo ta mboga rĩ na andũ angĩ ona nĩ makĩrugaga na matunda atĩ nĩ marenda gũthondeka matunda ma special rĩ nĩ wona irio icio itirĩ na bata harĩ mwĩrĩ rĩu mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ yũkaga nĩ tondũ wa lifestyle rĩ yũkaga nĩ mũno tuge 1/3 nĩ tondũ wa irio no tondũ tũu tũngĩ tuothe ndagweta rĩ no tũplayaga a part tondũ mwĩrĩ ndũhotaga function kana ona angĩkorwo no irio icio irahũthĩrwo rĩ itihotaga kũhũthĩka angĩkorwo mwĩrĩ ndũkomete wega mwĩrĩ ndũrĩ na maĩ maiganu mwĩrĩ ndũrĩ na rĩera rĩiganu mwĩrĩ ndũrĩ na ndwĩkĩte exercises njiganu rĩu maũndũ mau mothe matukana rĩ ĩyo rĩu nĩyo ĩtagwo lifestyle irio is just one of the factors cia kũrehe mĩrimũ ĩyo he mũrimũ wa allergy mũno makĩria ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya heho hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyita heho akaigua nĩ ahingana ũcio nĩ mũrimũ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩikarĩre
ucio nĩ mũrimũ ũmwe wa ĩno yumaga na mĩikarĩre tondũ ũrĩa gwĩkĩkaga nĩ atĩ rĩmwe nĩ koragwo arĩ mahũri-inĩ ma mũndũ na ũndũ ũcio ũgĩũka kaingĩ andũ arĩa manyuaga iria rĩingĩ acio nĩ magĩaga na kaũndũ kau andũ arĩa manyuaga iria rĩingĩ tondũ harĩ kĩndũ gĩkoragwo thĩinĩ wa iria na nĩ gĩkoragwo also thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ indo icio ũngĩkorwo nĩ ũrahũthĩra mũno rĩ ũndũ ũcio rĩu nĩ ũingĩhaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩu ũgakora mwĩrĩ nĩ ũrageria kũrũa rĩu ona rĩrĩa kwagĩa na hihi kaheho kaingĩ ũkaigua nĩ hĩndĩ rĩu mbara ĩrarũo mũno nĩ tondũ ũndũ ũcio umaga thĩinĩ wa mahũri maita marĩa maingĩ. Nĩ tũcoke haha he thani ĩno ya irio ĩno wauga tũmĩrie nginya na meciria kũrora kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro ciothe no nyende kũmenya atĩrĩrĩ irio ici ndarĩa rĩ batiĩ kũrĩa irio irĩkũ thaa cigana na batiĩ gũikara mathaa maigana nĩguo ndĩe irio ingĩ. Nĩ woria kĩũria kĩega mũno tondũ mũndũ mũgima abatiĩ kũrĩa irio thutha wa mathaa 5 kana 6 na gatagatĩ ka irio ici ũrĩire nginya irio iria ingĩ ũrĩcoka ũrĩa thutha wa mathaa mau 5 kana 6 ndũbatiĩ kũrĩa kĩndũ kĩngĩ ona kĩmwe no ũnyuire maĩ na ũndũ ũmwe ingĩenda andũ a bũrũri ũyũ witũ mamenyere nĩ atĩ rũcinĩ nĩguo mũndũ abatiĩ kũrĩa irio iria njega biũ tondũ warĩa nigetha ũthiĩ wĩra na kwoguo mwĩrĩ nĩ ũkũhota kũhũthĩra irio icio no andũ aingĩ marĩaga irio ici nyingĩ na njega agĩcoka gũthiĩ gũkoma no igwa irio icio itirĩ ũndũ cigũkorwo cigĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ icio rĩu nĩcio itũmaga andũ aingĩ mũno magĩe na kiro nyingĩ mũno no kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie irio ici njega rĩ irio ici njega ũmũthĩ ingĩtarĩria andũ ndĩmere atĩ irio iria nyingĩ mũndũ abatiĩ kũrĩa rĩ nĩ irio iria ciumĩte mũgũnda tukiuga irio iria ciumĩte mũgũnda rĩ nĩ twanjĩrĩria kweheria kĩndũ gĩothe kiumĩte kũrĩ nyamũ tondũ cancer nyingĩ tuge cancer especially nĩ iranyitithanio mũno na irio cia kuma kũrĩ nyamũ kwoguo thani yaku irio cia kuma kũrĩ nyamũ nĩ nyama na iria icio itibatiĩ kũrĩo maita maingĩ tondũ ũmũthĩ ũyũ arĩmi mararora ng'ombe na matiracirora kana tuge nyamũ matiracirora kũringana na ũrĩa ibatiĩ kũrorwo iheagwo irio itarĩ cibatiĩ kũrĩo nĩ nyamũ icio no igwa nyamũ ĩyo nĩ ndwaru ona iria rĩrĩa ĩkũruta no iria rĩtarĩ rĩega biũ angĩkorwo hihi mũndũ nĩ ekũrĩa indo ici cia kuma kũrĩ nyamũ rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya nyamũ ĩyo ĩrĩaga kĩ. Thengio ndĩrerwo twĩna thimũ ya mũndũ gwĩtwo Mbarire kuma mwena wa Naikuru. Mbarire ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru we. Nĩ niĩ njĩtagwo Munyere wa Mbarire ndĩ Nakuru. Reke njũrie nĩ kũrĩ andũ maremagwo nĩ kũnyua maĩ ta niĩ kwanja no ningĩ cai ndĩ mũnyui mũno rĩngĩ rĩnyuaga cai ikombe na rita ithatũ kana inya mũthenya rĩngĩ ngaikara ona thikũ igĩrĩ kana ithatũ itanyuĩte maĩ hima cai tondũ no rũgamire ithenya rĩa maĩ tondũ hihi maĩ nĩ makĩiyũra mwĩrĩ nĩkĩo itaraigua kũng'ara. Thengio mũno nĩ kĩũria gĩaku. Asante. Mwangi kuma mwena wa Thika. Ũhoro waku Mwangi? Timuru. Ũhoro waku? Timuru ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Ũria kĩũria gĩaku. Ngaigua atĩ he mathĩna makoragwo maumanĩte na kauga eczema. Na eczema tuge ta ya mwana kana mũndũ mũgima rĩ. Nĩĩte gũthiangaga nĩ ũndũ eczema ĩgakorwo ĩhona na mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa. Thengio nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Aya Ani kuma mwena wa Eldoret. Ũhoro waku Ani? Ene manatio. Ũria kĩũria gĩaku. Wendaga kũũria atĩrĩrĩ. Mũndũ angĩrĩa irio acoka akaremwo nĩ kũnyua maĩ no nĩ ũraigua hiccups maita maingĩ ũcio nĩ thĩna? Thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku Ani. Aya twambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Mbarire arauga we ndanyuaga maĩ maita maingĩ no nĩ anyuaga cai mũno no nĩ kũremwo aremagwo nĩ kũnyua maĩ rĩu akoria kana cai no woe ithenya rĩrĩa riuma rĩa maĩ. Harĩa haumaga maĩ rĩ no hihi ũrĩire nyeni kana matunda icio nĩ ikoragwo ciĩna maĩ no irio ici ingĩ ciothe ikoragwo ciĩ nduge itikoragwo ciĩna maĩ mangĩtarwo atĩ nĩ maĩ harĩ mwĩrĩ na gĩtũmi kĩa maĩ manyuo rĩ nĩ tondũ ũndũ ũrĩa wothe mwĩrĩ wĩkaga thĩinĩ waku rĩ wĩkĩkaga thĩinĩ wa kĩndũ gĩkoragwo kĩna maĩ
na no ndimwirire ati mai ri no kiria ungithamba nakio tiga irio icio igiri ndagweta ni ikoragwo na mai maingi ingi gukira ici igiri kiria kingi ungita mai ni kiria ungithamba nakio na gitumi kia mai manyuo ti tondu ni urenda ni tondu wa kumenya oguo ndatariria ati mwire ni ubatie gukorwo wina ngirathi tuge kuma 8 nginya 10 cia mai nigetha mwire ucio urute wira wega ungigiathwo ri na uratho ni mundu utakuiguagira tha tondu ndirauga mundu utakuiguagira tha ni mwire waku tondu waga gwika uguo no hariuma kaundu kangi no menye riria mundu anyua cai ri nigetha cai ucio ume mwire no nginya unyue tuge gikombe kimwe gia cai ri kirutagwo mwire na ikombe igiri cia mai na riria mundu anyua cai ri mwire nduhotaga kuhuthira vitamin B na mwire nduhotaga gukorwo wina ngothi ironeka ni ngothi ina riri riu koguo mai manyuagwo na meciria nitugwetire meciria hau mbere tukauga ati maundu maya ma muikarire ri ni kubanga mundu afangaga na ni gucokia kiuria kingi to ni kinyitanite no ndu ucio riria mundu aria irio ri ndabatie kunywa mai maiyurite ngirathi tondu mwire riria wagikira irio ri irio cia kinya ndari ndani irutaga mai maguthia irio tuge uguo tumete uguo na riria marutwo ni nda nigetha mathia irio icio ri wekira riu mai ma kunyua ri mai mau ni matwekaga makaremwo ni kuruta wira uria meguthondeketwo marute koguo mai mabatie kunyuo nuthu ithaa mbere ya irio na wona waria ri unyue nuthu ngirathi tu warikia kuria ucoke unine ithaa na nuthu ugikanyua mai mangi tutanacokia kiuria giki kia Angie twambe tuikare o hau utwire atiriri hihi hindi ria mundu aria acoka anyua mai o hau ri hena thina o wothe thiini wa nda yake kiu nikio ngucoketie ndauga atiriri waria irio ri cia kinya ndari ndani irutaga mai maguthia irio icio ire tiguo riria mai mau marutwo ni nda metagwo enzymes marutwo ni ndari riria wekira mai ma kunyua ri enzymes icio ni itwekaga no he andu maugaga atiriri hindi ria waria irio wacoka wanyua mai ri ati mai macio ni mathiaga makahehia maguta maria ma irio-ini icio kigwikare mo ni guthika no tondu twire kanima hena ma eho no tio nene muno no ni uhoro wa ma tondu ungikorwo hihi irio cirugitwo na maguta maria makoragwo maguta momu riria matukana na mai ri maguta mau momaga o uria mekumite matari mararugwo nikio irio ciendaga kurugwo na maguta maria maitikaga matari maguta momu haya anake arori uhoro wa kwegetha na no nyende wambe utwire kana kwegetha ni murimu kwegetha ti murimu na hihi kwegetha gukaga hindi ria mundu ekatia kwegetha kaingi gukaga ni mundu kuria na kanua gatari kahinge riu koguo ni urameria riera mwana nake urauga mwana wa kuonga tigo kigucia tie riera kanua kahingukite hanini koguo nangikono nyondo arakigucia aragucaniria hamwe na riera hihi ni nyondo itaharukitio wega kanuini ka mwana kana ni mwana uragucia narua muno nginya gakagucaniria na riera thiini wa mweri turathie na mbere na kwariria uhoro wigie cancer na andu ni marerwo muno makorwo makiyumiria nigetha mathie magethime na o tukiri thiini wa ndereti no nyende hihi ututaririe ni maundu mariko ni irio iriku mundu abatie gwithema nacio na njira nene muno nigetha agerie kwa gukinyitwo ni murimu ucio wa cancer indo iria ingigweta ri tugire ni irio iria ciumite kuri nyamu irio icio ona ni gwikitwo research ukoneka ati andu aria mariaga hihi indo cia kuma kuri nyamu rita rimwe mweri ri tiraithi makigia cancer aria maria maita maingi gukira uguo ri ni raithi makigia na cancer cia mithemba mingi no gitumi ni tondu arimi aria mara kuria nyamu icio ri riu thiko ici maticiheaga irio iria ibatie kuria na nyamu icio itigagwo na muikarire mwega toria hihi tene cia kiriaga nyeki riu iriaga o kiria
kĩngĩoneka. Thengio hau mbere nĩ ũgũtwĩrĩte atĩ mĩrimũ ya mĩikarĩre nĩ ĩmwe yayo nĩ cancer cia mĩthemba mĩingĩ, na rĩu nĩ watũgwetera imwe ciĩgiĩ iria mũndũ abatiĩ gwĩthema nacio nĩgetha ndakagĩe na mũrimũ wa cancer, na no twende ũtwĩre atĩrĩ hihi nĩ mũrimũ wa cancer ũrĩkũ ũrehagwo nĩkĩ? Okay, nĩ tuge cancer rĩ nĩ kĩndũ gĩkuhĩrĩirie mũno mũrimũ ũrĩa ũngĩrwo nĩ mũrimũ wa gũkorwo mũikarĩre waku ti mwega, na gĩtũmi kĩa ĩtwo rĩu tuge nĩ cancer ya ndarĩ nĩ tondũ harĩa hakoretwo hakĩhĩtĩrio rĩ nĩ nda, koguo ndeyo yarwara tondũ nĩ iremetwo nĩ kũruta wĩra rĩ ĩgatuĩka cancer. Nĩ tuge ingĩgweta kũhĩtĩrio kũu ndakĩgweta rĩ nĩ tuge nĩ ta kũrĩa maita maingĩ mũno, waigua nda ndĩkahurũka, rĩu maita maingĩ mũndũ nĩ agĩaga na cancer ya either mũmero kana ya mara kũrĩa thĩinĩ, nĩ tondũ wa kũrĩa maita maingĩ mũno mũthenya. Tondũ nĩ ngũgwetete hau kabere ndauga atĩrĩrĩ ũbatiĩ kũrĩa rũcinĩ na ũrĩa irio wega, ũcoke wanina mathaa matano kana matandatũ rĩ ũtarĩte kĩndũ kĩngĩ onakĩ tiga maĩ ũrĩa irio ingĩ ningĩ, ũcoke ningĩ wanina mathaa mangĩ matano kana matandatũ ũrĩa irio ingĩ. Rĩu nĩ waigua nda nĩ thĩire irio na yacoka yahurũka, ningĩ thĩe rĩngĩ ĩcoke ĩhurũke. Rĩu maita maingĩ mũmero na nda itiheagwo kahinda ga kũhurũka. Rĩu koguo ũkĩnina mĩaka 20 kuma rĩrĩa watuire kũrĩa o hĩndĩ ũkarĩa thaa 2 ũkarĩa thaa 4 ũkarĩa thaa 6 ũkarĩa thaa 9 ũkarĩa thaa 10 ũkarĩa thaa 3 mwĩrĩ ũkanjĩrĩria gwĩciria atĩ we rĩu wĩna mĩaka twauga 20 rĩu mwĩrĩ ũrutĩte wĩra ta wa mĩaka 40. Ndĩ ndwaigua hau nĩ hanjĩria kũgĩa na kĩhĩngĩca, rĩu ũkona nĩ wagĩa na cancer ya mũmero kana cancer ya nda. Thengio thikũ ici to andũ agima tu maragĩa na cancer nĩ nginyagia ciana, na rĩu haha tũrauga atĩ no ũkorwo ũkoretwo ũkĩhĩtĩria nda yaku na njĩra ya kũrĩa maita maingĩ makĩria, no ũkona mwana ũyũ ndarĩ na mĩaka mĩingĩ ya gũkorwo ahĩtĩirie nda yake, hii cancer kũrĩ ciana ĩrauma kũ? Kĩndũ kĩrĩa tuonete rĩu rĩ nĩ mũno nĩ ũrĩa irio irakũrio. Arĩmi matirũmagĩrĩra watho wa ndawa, na fertilizer ici onacio twĩkĩraga mĩgũnda-inĩ ti fertilizer nĩ ndawa ti thumu. Na ũcoke rĩu ningĩ ũmenye ta rĩu nĩ ndĩronire research ĩrandĩkĩtwo hĩndĩ ĩtarĩ kũnene ya irio cirathimwo cigakorwo ciũmithĩtio na itireketwo ciũme biũ. Nĩ waigua nĩ cianjĩria kũguma, icio nĩ irehage mũrimũ wa cancer. Na ũndũ ũngĩ rĩu ningĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na irio ciokire ciakiumire o kũrĩa ciakiumire, na ti irio kũringana na ũrĩa irio cikoragwo ciũmbĩtwo. Ndĩrarĩria indo ici ciĩtagwo GMO, indo icio nacio no irehage ona mũrimũ ũyũ. Rĩu maita maingĩ ciana nĩ irakorwo rĩu cikĩgĩa na mũrimũ wa cancer nĩ tondũ wa tũndũ tũu ndagweta. Mũno makĩria mĩrĩre yao, mũno makĩria ũrĩa irio irakũrio nĩ arĩmi, ndawa nyingĩ, fertilizer nyingĩ, na rĩu icio nĩ chemicals. Mathaa maitũ ndererwo nĩ mathira, no twende tu ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ cancer ya thakame na cancer ya nyondo no cikuruhanio na mĩikarĩre kana mĩrĩre? Ciarĩ cigũkuruhanio na mĩikarĩre na mĩrĩre, na ngũgweta oro rĩngĩ atĩ ti kaũndũ kamwe karehage cancer. Nĩ tuge cancer twauga nĩ mwĩrĩ kwanjĩrĩria kwĩhĩngĩca, na harĩa harehĩngĩca mũno rĩ hau niho mũrimũ kumĩrĩra rĩu ũgagĩtwo atĩ nĩ mũrimũ wa nyondo. Rĩu hihi mũrimũ ta hihi wa nyondo nĩ umaga na ndawa iria tũnyuaga nĩ tondũ wa kũgeria kũbanga ũciari, na hihi ona irio nyingĩ mũno iria ingĩgweta njuge mũno nĩ kĩndũ ta nyama nyingĩ, na tuge ona rĩngĩ tũgwete gũkorwo hihi nĩ ndawa icio rĩngĩ twagweta oro rĩngĩ. Nĩ thengio mũno nĩ twakena na tũkĩhoka o mũndũ hihi nĩ akorwo agĩcokerio kĩũria kĩrĩa uma nakĩo thĩinĩ wake, na makĩria ya maũndũ macio mothe nĩ twakena nĩ ũndũ wa macio maũndũ manana wagweta ma mbere hena gũkoma wega, gũkoma mathaa marĩa magĩrĩire, kũnyua maĩ, kũrĩa irio thaa iria ciagĩrĩire, gũkoma kwĩna nduma. Hau nĩ njĩra andũ aingĩ matirĩ kũrĩ andũ betigĩrĩte nduma,
gũkũra macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma mũtũrĩre waku ũkorwo ũtarĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩikarĩre kana mĩrĩre ĩrĩa tũrĩaga oro mũthenya. Twaũcokeria ngatho o rĩngĩ. Thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gĩkũnjo-inĩ gitũ kĩa mohoro gĩa thaa ithatũ. Thengio o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twaranĩte na ithuĩ kiumia kĩgima nĩkĩo kĩu kĩerekeire gũthira. Ndagwendithĩria ũtukũ mwega, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai atũkinyanĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui, memerekia witũ na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Stanley Kinyanjui.